Riria thabarĩ ya gũcarĩria ciana ciake wĩyathi akĩhũthĩra ngari ĩgucirie, Virginia Wangari onire kũhũthĩra magũrũ no kuo kuma njĩra ya ihenya gũkinya kũrĩa ciana ciake kũringana nake cikoretwo cihingĩirwo mũgarũ na wendi wao kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Kũringana nake, muthuri wake wa mĩaka 20 na ciana 11 akoretwo akĩhũthĩra ndini, akiuga atĩ nĩonetio kĩoneki kĩa mutumia wake agĩka maũndũ marĩ mũgarũ na ndini ĩyo ĩrĩa makoragwo makĩrũmĩrĩra. Itanya rĩa kũgũithia kĩhingo nĩ rĩkũnyitĩte thing'a, no muthuri wake akinyire gĩtarĩ kĩragũithio na mwarĩ ũrĩa kwĩhingĩire thĩinĩ aigua rĩtana rĩa ithe na ahingũra kĩhingo. Arĩa mariganĩtie nao mauma keheri-inĩ makĩrorera gĩko kĩrĩa kĩmagegirie, nacio ciana ciao cikwĩroragĩra nditimũrano ĩno mwanya-inĩ wa mũrango, rĩngĩ makĩyũria nĩkĩĩ gĩtũmĩte mutumia ohetwo gĩtĩo nĩ itũra na ũrĩa ũtabanagia magongona manene akoragwo ahingĩire ruo rwake mĩaka ĩno yothe. Mtoto wangu mwenye na rapu watoto wake na tujue vile wanafanya na baba yake. Ndiekaga ũingĩka atĩa niĩ mũirĩtu mũgima ũũ ndũrĩte na ũthingu ingĩka atĩa maũndũ ta macio mwandoro ũrĩ Ngai nĩaugaga ndũkanarore mũndũ ndaugokire nyina nderitũ ndaugokire. Nĩ mutumia kwa mĩaka 20 mũciĩ wakwa ũngĩona nĩ mũciĩ mũnene na ndĩna surrounding andũ haha ko nĩ ũruwe nĩ ũkũiguĩka brother ti ũndũ wa hitho ona gĩcio nĩcio ũraigua kiuga atĩ nĩ ahingagĩrwo ũngĩhingira mũndũ nyũmba ĩrĩ kwĩno arĩ nginya service. Thutha ũcio maobitha a borithi nĩ makinyire na mwana ũrĩa kũrerĩkana nĩ akoretwo ahingĩirwo. Arekererio na othe mathiĩ borithi gũtuithania nũ ũgũthiĩ na mwana. Rũgano rwa muthuri, mutumia wake na ciana ciao 11 rũrahithĩtwo thingo-inĩ ici. Mothe kenda mũiyũru nĩ mwĩhoko wa andũ othe atĩ mũthenya ũmwe thingo ici nĩ cikahota kwaria. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.